Yeriri ugawaji ama sio ugawaji the wealth of the counties. Yes, utonga wa county. And you were telling me about it, and some details are very amazing as they are interesting. Flori uguikara thi ustadi wega ri. Yes. One thing ndio ko notice ntori imbalance ine ne muno. Heavy. Yes. Ora go kana distribution yotonga na indo na me generator acio. Yes. Because there have been theories ya kugeria correct that anomaly. Most recently was the BBI. The one man, one shilling, one vote. Yes. Na maundu mau mothe maingi matigia headway because as the situation stands, kwe counties dogu muno na thinu piu. Igure county area dogo. Of course Nairobi has perennially been the richest. And naturally so, todo a predisposition anyway. Todo is a capital. Ajorona agatifere turahothire ikirehe horo wa counties. Yes. Yari ri kugeria at least kugeria kuiganania maundu. Na kugeria gutwara utonga nginya kuria maundu matagikinyite. Kindu gitwa devolution. Yes. Now of course girona riu this analysis oko notice counties just in abia muno. Again they have human resource muscle. Negua yo girona taru top 5 counties iria dogu muno Kenya. Yes. Norore on a population noguo ifuatanite. Negua taru Nairobi guo ko le karumaga andu. Yes. Nairobi na there's a huge difference. Yes. Ya Nairobi na county ici very huge. Very gaping. Nene muno. Yes. So county number 1 ke utonga ne Nairobi. Yes. Irumiriro ne Kiambu. No difference ya Nairobi na Kiambu nene wega. Yes. Oyo ni Kiambu acoka Naikuru. Yes. Ocokio thie Mombasa na ge kanini uguo ni gacokagia stage. Mombasa na we na gistage membere. Yes. Machakos ri. And I think Machakos is largely because most of Machakos is peri-urban. Especially Machakos na yagakoro irigainia na Nairobi. Yes. Ona county ici irigainia na Nairobi iri. Ne modo we ikumbe ni athara aroitiki. Riu irikire advantage yo. Oh yes. Of course yarigania na capital city. Yes. Of course Meru. Meru now ni makiri change. Ona Meru giciji matire thi. Yes. Mena baithano nationally. Nationally. Makaro Meru ni Wasin Gishu. Kakamega maruta ko indo ici ciothe. But Kakamega has a huge population. Oh yeah, they have a huge population. I think there should be after Nakuru. Yes. The population. Makaro Meru ni Kisii. Those are the top 10. Hiyo ni top 10. Yes. Kakamega ri. Not the other Murang'a. Sa. Hapo hatuko. But you know, speaking analytically, ido ici ci Nairobi na Kiambu. A lot of it is from Murang'a people. Nigel awa matha county riu irago ke indo ini. Yes. Toru indo citu riu iratarirwo Nairobi. Yes. Kiambu. Imwe Kajiado na ingi Machakos. You see, tanu korota Wasin Gishu ri. Ne inya muno kore ati a good population of people in Wasin Gishu live in Nairobi or Kiambu. Ni ngumu. That is you know an unlikely situation. No le Murang'a waitu waro wogo. Aige turutaira Nairobi tukarara Kiambu. Yes. Koguo tonga witu ri. Tiate totire. Ni kuria utare mucie. Ni kuria tuhitheti. Jawa mucie. But it's true. Until the other day, andu a Murang'a matire ikara Murang'a maoka wira Nairobi. Etigari the other day ona riu keno what have you keno marwa. Nira open up that direction. Murang'a indo twina cio pio. Tono gukari Nairobi yake adari. Indo nyinge kou ri. Okoti athuria na hari arwathi ari. Ni ana hakirere kana muthiri. Yes. No indo citu ri. Indo citu iragitarirwo Nairobi. Tota uko tu na uko tiro-ini. No he andu tuimbiriirie. Tukagemeria. No le mundu gakwira atiri. Wi majangira bonga points njwega. Riu go niguo Murang'a twikite.
bonga points citå ciä Kiambu na Nairobi. na Nairobi. Yes. And I think it's time we need to start investing back home. At least to make statistically relevant. Yes. Na rĩu ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩ kaunti ici 10 iria itongoretie rĩ. Yes. Rĩu harĩ ũtonga cumulative ũtonga wa bũrũri rĩ inyitĩte 60%. 60% of the GDP. Yes. Yes. Inyitĩtwo nĩ kaunti 10. To Nairobi ndona haha annually rĩ nĩ ĩthakagĩra trillion ithatũ turuma ithatũ mũgwanja. Yes. 3.3 trillion. Okay, the disparity is very big tondũ Kiambu nayo rĩ nĩ 721B. Nĩkĩo ndakũrehe na difference na mũno ya county number 1 na county number 2. Unaigua Nairobi 3.3 trillion. Yes. Kiambu 721B. Yes. Iya rĩu irehaga harĩ the national cake. Yes. Ũtongoria generatagwo in that county. Yes. The Nakuru nĩ 600B. Mombasa 564B billions. Meru 407 billion. Na Meru akandũ nao nĩ marĩ change. Marĩ change we. Tondũ macakũrĩ 378. Ũmenye Meru ĩrũgamĩte ũguo kidete. Yes. Na Meru gũtirĩ city. Gũtirĩ city. Na ndĩkuhanĩrĩirie na Nairobi. Ndĩkuhanĩrĩirie na Nairobi. Ĩrũgamĩte ũguo kĩũmbe. Wima. Na nĩ marahota gũcokanĩrĩria wega bilioni 400. Nakuru is a city. Is a city. Kũndũ gwĩtwo Mombasa is a city. Even Machakos is thereabout. Is within the metropolitan of Nairobi. Kiambu is also heavily. Actually Kiambu andũ aingĩ matimenya ona mũhaka wĩha. Wa Nairobi na Kiambu. Yes. No Meru ĩrũgamĩtie kidete. Na ĩna stage. Na ĩna stage namba 5 nationally. Yes. Okay. Meru ni watu wanafaa kutolewa kofia sana kwa jitihada sawa za kukusanya kihera. And I don't understand how they have leadership squabbles. Ni ũkarigwo. Oh, that might be the case tondũ rĩu pesa ici nacio no irehe ũrugarĩ. Ho handũ harakontrolwo kĩondo hatingĩaga mbara. Hatingĩaga mbara kidogo. Tondũ kĩondo kĩu nakĩo ti kĩnini. Tondũ arĩa me thĩ biũ rĩu nĩ akina Isiolo, Samburu, kina Tana River. Reke tuge Isiolo nakuo Isiolo nĩ mahatĩrĩrĩka we kĩcĩnji. See them. Meru ĩkĩona 47 billion rĩ. Isiolo ĩrona 31.4 billion. Ironically, yes. Isiolo is listed as the poorest na marigainie na Meru. It's very ironical, and Tharaka Nithi is also marginalized kĩmbeca. Na marigainie na Meru. Aya rĩu Isiolo mahakane na Meru mwena ũrĩa, mwena ũngĩ mahakane na Tharaka. Though those two counties are also asal. Nĩ arid zones nĩ kũndũ kũmũ. Na kuo notably gũtirĩ andũ aingĩ. Anga andũ ũrĩa kwĩragwo nĩo indori. Yes, na kwĩrwo county ciothe iria ndongu mũno. Ũrore population yao. Wena ũingĩ wa andũ. Murang'a tũrũaga handũ. Tũtirĩ top 10. Tũtirĩ top bottom 10. Twĩ hau ũguo. Gũkũ gĩtagatĩ-inĩ. Murang'a ko tũraria rĩu maũndũ ma ngirigaca rĩ. Ngirigaca. Hau no tũbiche. Kana tũrio nĩ amaheaga andũ aingĩ mũno maĩ Kenya ĩno. Ni Murang'a. You know, I was actually reading. I was listening somewhere. The governor. My Murang'a is around 500 million liters. Yes. What does Murang'a get in return? Not much. Not much. My tutongia baturoro kiundu kihori. They're not to abate. No, actually Nairobi no ehometie Murang'a. Nairobi speaking. Yes. Utonga Murang'a wothe wĩ Nairobi. Nairobi nĩ ciana iria ciĩragwo we ũikare we ũthome county ĩno ĩngĩ ikare thĩ. Nĩgetha we ũthome. Tũgacokerithio mũno. Aiko maya maitũ tũheana Nairobi for free. For free? Mboka Nairobi nĩ mbia. Yes. Onuona indo citũ ci Nairobi na Kiambu. Udo wakĩona kĩrĩa kĩratũma tũhe kũbicha top 10. Tondũ tũtirĩ top 10, tũtirĩ bottom. Tũtirĩ bottom, tu hau ũguo gatagatĩ-inĩ. Ũguo rĩu county nyingĩ nĩ cia kũnyitĩrĩrwo. No Meru nao nĩ magĩa indo.
No meru ni kura mabati kurutirwo ngobia 47 meru gametio go na matire city ona Kakamega ri nako gatihano ta city nako nä å ingä wa andå numbers nako nä kahingäte numbers gecuma Kakamega rä u å ngä mä nyitania na kaå ya Bungoma rä Yes. they have numbers no gecuma okay now you know nä ingä enda kå menya må no Murang'a tuonaga cigana tå kå ria gavana tå rae tå hosti gavana yes no aranyitä kana kidogo ya hope no gå kä ona taimu nä egå ka yagatå he icioka oh yes gavana kang'ata na Catherine wa city arauga ndingiuma city indo citå cia rå gongo cigå tuona gå nä kå rä rwathiamba må goiri indo citå ciä gå kå ciä gå kå nä kå ithia å hiå witå wä gå kå rå rä må ciä mbå ri citå ciä gå kå na Kiambu rĩngũ henda ta ndĩretha Yes. na ndĩramĩonete handũ mũhiũko henda ta ndĩretha rĩu tuonde rĩu gũka rĩu tũthiĩ counties Yes. rĩu ũtonga wa andũ kĩũmbe andũ andũ kĩũmbe kũrĩa andũ marathondeka change wega wega how many millionaires are in which county yes na ndĩronire tiga Nairobi rĩ Nyĩrĩanga nao membere kĩ rĩu guoka nĩ mũndũ kĩũmbe guoka rĩu nĩ gũthondeka nĩ kũhorania ciringi ya ciringi ya mũndũ kĩũmbe rĩ Nyĩrĩ membere andũ enye na kũra wale toza ya wĩ hau rĩ nĩ mahoranagia ciringi yes yeah, look for that data we're looking forward yes now you know we are aware thaa 14 wandu